Chairman, the Managing Director, Water Service Board under the tukoretwo tukigura mai na bowsers na riu korwo ni bowsers cia Thiwasco ri ni ikire njega muno na price ya mai ndikire iguru muno no ugakora ati kwina raini nene muno hindi rio urenda mai ndungimona in a day or two or even a week no nginya weterere ta mweri wakorwo ringi urerwo thiku 21 thiku 28 uguo horo cio gagiturituhira muno maikira tungimoria ta uria biashara na tutige gutura twiragirwo wira wambiririe na andu mone ati nima mai ni gwikirwo marekirwo mai makaremeno ni guka maroka mai madanida ni gwikirwo marekirwo tondu ngira mundu munyotu gutari mai ati mai ni magoka na ndaramona ni moke no mameku marahota make make sure ni maragitwarithia na njira ikihoto andu matigakionage mai muno na angi makao matirona nginya gira tukigana mai maigana ngwira thirikari ikire mo effort guthi kuongerera mbeca tondu kwina projects ya mai iria twagirwo ni gukorwo tugika na tutirona mbeca ta ultra purification plant iria yagirwo ni gwakwo haria Kirima Mbogo iria ikota guikurukia mai mwena ucio wa Maguni na Ngoriba na bado yongerere mai mwena uyu ungi wa Gatuanyaga. Mfango umwe ni uria twataririo umuthi wa kureherwo mai kuma kuria Karimenu treatment works kuma Karimenu dam 2 na mfango ucio uragarimikirwo ni thirikari itu inyitanire na thirikari itu ya county through governance directive governor wa Matangi ni turagire na kindu twitaga investment plan ya maundu ma mai na maundu ma kuhanda miti kuguo o company ni kuoya ikinya yoe rwiru ria igiraga mai kuma tugitire twi hamwe na county government tume gitwe kiarwo nuke kinya haria twaranyura mai na haria ruraimira kuguo ucio ni tureka maundu macio na ni turahanda miti.